Ũteti na ũtongoria wa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri no ũthiĩte na mbere kuoya mwerekera mwerũ, gũkũ atongoria kuma ituri itiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ magĩthiĩ na mbere kuoya mĩrũgamo ngũrani makĩria maũndũ-inĩ marĩa mathiĩte na mbere kũhutia mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 nĩguo wonekete kũhiũhia itugĩ makĩria, gũkũ njatũkano ĩkĩoneka kwĩyumĩria gatagatĩ wa atongoria a Mount Kenya kumana na mĩrũgamo yao ngũrani. Njatũkano ĩno ĩkĩrĩkana gũtiga ũrũmwe wa gĩcigo gĩkĩ hatĩka-inĩ gũkĩringithanio na hau kabere. Kũngĩgakorwo ningĩ Wanjikũ ndagakorwo akĩenda gũthura William Ruto akĩmwĩre ahurũke rĩ, makorwo mena mũndũ ũngĩ ũrĩa marenda gũthura na metĩkanĩrie na atongoria rĩ, nĩ gũgathiĩ wega. No rĩu ningĩ mangĩkoranwo na atongoria ũgakora kura nĩ ciagayũkana. Kwaga kwĩyumĩria kwa mũtongoria ũrĩ na ũhoti wa kũiyũkia matamu ma wathani gĩcigo-inĩ gĩkĩ kuma kũrĩ President Kenyatta nĩ ũndũ ũngĩ ũthiĩte na mbere kũgayũkania atongoria aya gũkũ aingĩ makĩyumĩria kũgeria kũihũria ithenya rĩrĩ mbere ya 2022. No na ithuĩ twĩ kuo. Why are you worried? Why are people worried? Tũraria ũhoro wa ũteti wa Mount Kenya nĩkĩ? Tondũ tũgĩkompea na hau kabere. We are there, tũkĩrĩ kuo, na akorwo niĩ ndigakorwo ho, harĩ ũngĩ ũgakorwo ho. What is the problem? No mũhaka rũrĩrĩ rũgakorwo metha-inĩ ya gũcira 2020 2022, tondũ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwĩna stake nene. No rĩu thaa ici kwĩna crisis ĩyo rĩ, nĩguo gũkumĩra mũtongoria. Koguo nĩ tuge tũgĩthiĩ mwaka ũngĩ, mwaka ũyũ ũgĩthira kana next year rĩ, especially twanjĩrĩria gũkuhĩrĩria referendum rĩ, nĩ ũgũkora rĩu nĩ gũkumĩra mũtongoria ũrĩa ũgũkorwo akĩonwo nĩ andũ othe atĩ nĩ ekũmera ũndũ na maigue. Mbere ya gũka hamwe na gwĩkĩranĩra ngirimiti gwa President Kenyatta na Raila Odinga, ithabu rĩa ũtongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee ũndũ ũmwe na gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩarĩ gũkanyita mbaru mũnini wa President William Ruto kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. No ĩndĩ ngirimiti ĩno yonekete kũgarũra ithabu rĩrĩ na kũruta mweke kũrĩ atongoria angĩ kwĩyumĩria. Kahinda kau gakinya, to niĩ, kũrĩ na andũ aingĩ aingĩ me kũu mangĩenda gũkorwo me metha-inĩ ĩrĩkũ ĩyo ya gũcirĩrĩra ũhoro wa 2022. Ona niĩ no korwo nĩ ngarũgama, cira wĩha nĩ matũrutĩre wĩra. Convince us that you're the right one. Njĩtũkano gĩcigo-inĩ gĩkĩ ĩrĩkanĩte kũgayũkania atongoria aya na ikundi ithatũ, kĩmwe arĩ kĩa arĩa maranyita mbaru William Ruto gũkoya wathani kuma kũrĩ President Kenyatta, na kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ ajumbe aingĩ kuma kaunti-inĩ cia Nakuru na Laikipia, gũkũ kĩngĩ gĩkĩhĩta kũng'ethanĩra na aya nĩguo kũhotomia mĩeke ya Ruto kaimana, na kĩrĩkanĩte gũkorwo kĩũmbĩtwo nĩ ajumbe a hau kabere kuma gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ na makĩria kaunti cia Murang'a na Nyĩrĩ, ũndũ ũmwe na atongoria kuma kaunti-inĩ cia Meru na Tharaka Nithi, na arĩa maiyũkĩtie mũrũgamo wa atĩ no nginyagia rita rĩrĩ mũtongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya aume kaunti-inĩ icio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.